Yaraho, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, pamoja na viongozi wote walio hapa, ndugu kiongozi wetu wa kanisa, Archbishop Frederick Wangombe, Archbishops wote walio hapa, familia ya ndugu yetu Dr. JJ Gitahi Bishop, wewe na ndugu zako, familia yako, na andu aria othe mukite mwathani agocwo. Your Excellency, hata mimi nataka niwe mchache sana wa maneno kwa sababu leo ni siku yako na umetufanyia heshima kubwa sana. Nyodo wangu uka kunyitania na Bishop Dr. JJ Gitahi. Augo Bishop auga nikoretwo ni mwene jukite kanyitania na familia yao na ngaheana ndumiriri yakwa ya rabirabi kuri we mwene. Ne wadumire mucii kwao muthenya wa Aramithi, tugicoka tugithii na mubunge wa itura riri Mheshimiwa Kiaraho na Mheshimiwa Jikwa Muhia, tugithii muthenya wa Saturday. Sunday nigi ukinduma kuo mwena president ndio akuhingia kiraniro mweranire nake na agitwara kanitha-ini. Ira naguo turario nawe kuo kwake mucii ndio akunyitanira na family yake akumumiriria muno makiria. Uguo ocugiria Bishop ndakwirire ocukwenda gucokera Ngai akuhe kumiriria na horerie ngoro yaku. Your Excellency Bishop ni mwene ndamumenyire tene no hiwe ndake akimenyire tondu hindi Mheshimiwa Jane Kihara auga mundu gitwo JJ Gitahi ari na kibindi na kibindi kiu gietagwo hutia mundu na kibindi kiu giatangathagwo wega muno tondu kiambagiria thaa 4 na gwakinya thaa 4 JJ mena wajikwa wajuguna mauga mwana ni akoma thengio ni gwatheka. Riu mwana arega gukoma tanie ni athikagira JJ na akaigwa maundu maria mathia na mbere tondu ndio ni ndare mwana ndia kinyitie kuigwa maundu maria JJ yuga no ndamaigua tono wega na mamwe no kihuthagira nginya umuthi na ndi maririkanaga tono maundu mega matingihuthikire hindi yo no ni maundu very useful muthenya umuthi ni mandeithiririe ni ndwa maundu macio. Your Excellency ngiguire marakigwetwo haha tono megwitwarithio wega. Wakere maybe Your Excellency ndui ati Bishop Dr. JJ Gitahi rimwe athikiririe roho utari wa kanitha, roho wa mundu ni mundu athikiririe roho wa mundu ni onetio ni Ngai ati no atuike ni onetio ni JJ Gitahi we mwene ati no atuike seneta wa kaunti ya Nyandarua na hindi yo twa pesania na mundu uyu. Your Excellency tone twacemanirie nake kamuria ngera andu taru twi haha taru tuge ni Bishop ni gitiaretha ngoria andu ingimuhunjiria no muhonoke makauga aca, ingimuhegia thi no mwitikire aca, ingimuhoera no muhonoke apana, Bishop angimuhoera no muhonoke angimuhegia thi no mwitikire bas mugoithie nigetha mwene mundu wa kumuhoyagira tondu mwagoithia ndingihota kumuhoyagira ni mugute maundu maingi muno. Uguo muthure nigetha mugie na mundu wa kumuhoera na ni mugie na mundu wa kumutungata na thutha ucio tugithie tukinyitana na tugituika arata muno na ni atuikite murata wakwa hakuhi muno makiria. Ingenda gukuria Bishop wira ucio Ngai akuheire ni wira mwega muno tondu ni mwene kuuruta thia na mbere kuuruta ihinguga nginya ihinda ingikorwo ati no ngingirainio no kurithie wega. Your Excellency kwenda kunyihia ciugo muno gucokerie ngatho muno makiria ni undu wa gutuika murata mwega wa andu a Nyandarua. Ni ndita seneta wa kaunti ino no ngerie gwiciria maita maria ukite gutunyitirira uhoro-ini wa maendeleo na uhoro-ini wa maundu maria matwigie na ni njui ni maita maingi muno ukite ni rokite o ica ikuhi gutumiriria riria turaruzite General itu itagwo General Kiboko ugitunyitirira ukiheana mbeca cia gutunyitira muthuri ucio ni wokire ugituheithia gitio hindi maitu mukamwe wa Kimathi na matuku maingi ni ukite ona matuku mahakuhi muno ni rokite guku Karau twina igogora ria Kurino matogoretio ni Karango wa Muraya na andu no gicoka ugiuka wambire guka igogona ria andu gwi Saturday andu a Catholic ugicoka ni ugiuka igogona ria Kurino tondu a Kurino na andu ni andu eri tofauti ni mathaa matigithukanio. Riu wanjuririe ni riku ngiuka ngikwira ndungihota gutukania tondu a Kurino na andu ti andu amwe ni andu na aria angi ni a Kurino na hari kiugo twakuhoire na Mheshimiwa Kiaraho tondu ni kwenda kuga OMC ugire ni uru muno tukaragia o maria tutekeirwo hari kiugo twakuhoire mundu mamacindanite na mundu gwitwo Mheshimiwa Kiaraho gwitagwo Mheshimiwa Kamau wa Ngotho tugikurio muteithie no mwe mwanake ucio na ni wekire uguo ni wamuoire na ukimuhe wira na twakena muno makiria. Mundu ucio wagwetwo haria wetagwo Ndegwa Home ni wamuoire ukimuhe wira na ari wira-ini. Uria ungi watigarite etagwo Mheshimiwa Gathure wa Wambui ari MC wa guku akigoithio mundu munini ngiona maundu make ni mekuharagana na kinya ndari arahikania ngiona aitwagwa atari na mutumia MCA
nä gå na akiaga wä ra atarä MC ndakahikania tene na tene ngimwä tå nake wä ra obici gwakwa å rä a må tigaru no wä tagwo wanjikå wa må huhu å yå nä we må tigaru tondå nä warogama gä tä kä a human rep rä u nowe må tigaru å wamwe wä ra acio angä o må ndå nä egwä ka atä nä megwä ka atä nä å ndå wa gwä ka atä nä å ndå wa maå ndå mao mathii mekä te atä nä getha maå ndå mao meke atä nä å ndå wa gwä ka atä marå game wega. Your Excellency, hari maundu maingi muno mahoero mwecirimwa Kĩaraho itekwenda kumacokera no hari kiugo kimwe tu gwenda gukuria na gitio muno muno makiria tondu ni twaria maundu megiĩ itura riri ria Kaimbaga ni undu wa gitio kiu kia Bishop Dr. JJ na neuga muno wega muno ati maitu ahoete agathura we na President William Ruto agathura mundu witagwo Badilisha agathura mundu witagwo Kĩaraho na agathura mundu witagwo Kabamethũ na niekire wega muno tondu mundu ngiuma Kabamethũ kura no amuhitirie muno tondu go cibatie muno makiria no hario haha twokira handu hanini o handu hanini haha handu hanini hatangiakwo ni gavana handu hanini haha hanini muno haha kuma ruri undu haha twikire bara ya rami ni undu wa kuhe gitio kia maitu o haha ruri undu guka haha tondu wa kuririkana muthenya uria mwecirimwa Rigathi wa Gachagua okite ni twagire na undu ucio wa keri no ucio wa hoyo uhoro wa reticulation ya mai na mwecirimwa Kĩaraho ni ngwenda guguteithia tondu no aheaga basari githoma guteithia wega muno makiria tondu anjira turenda tutukagire mbeca ni ndenda ngwira ni cigana tukagira tondu mwene uhoro ni ukire na eguku akituheo milioni 50 o 50 tutondu tikora mbeca nyingi tukamunogithie muno andu aguku ni mekugia mai na ni meguthie wega andu aguku ni mukwenda tugie na mai ka tutikugia na mai no mbere ya tugite mai Your Excellency andu aguku ni andu mekio muno no hena kindu kiratuhingicira na Bishop JJ nyoi mwaka uyu mbura tutimionete mwaka uria wiriga mbura tutimionete andu aguku matigethete andu aguku Your Excellency tondu muthuri mwega na muthuri mwega na wi mwega uguo andu acio mauga na mauga wega na ni mati maheni wi muthuri mwega na wi mwega na andu ani moi ona ni ni njui wi mwega ona ongeria Kĩaraho ni wi mwega ona andu Kaimbaga ni moi wi mwega na ni moi ati ukite ngaragu we manyitite no mahe mboco no mahe mucere nigetha tugoka hana Kĩaraho tumarehere andu aguku mambe marie nigetha mako maria hunu tucoke tumarehere mai mahote kuruta wira ucio ugwika ati ni ndikwenda gukiria ndeto ciakwa hau uhoro ucio uga kunyitania kirima hapo ndio tuko hapo na wewe Your Excellency ithuĩ twarĩ arĩa maregaregaga tondu twendaga kanini kega na mundu gwitwo Sabina mambe maikare nja hanini twambe na ithuĩ tuikare thiini no tutawenda muciari witu tondu twirite tunyitane na tuthie hamwe ithuĩ tugukorwo twi thutha waku tukunyitana nawe wega muno makiria nigetha ruriri ruru ruothe rutikanakorwo rwi haria turarihire riu ringi ati nie na Sabina ni tungiacokanĩirie nie na kanini kega ni tungiacokanĩirie tugithie haria turathie haria mbere ithuĩ ta anake arĩa mathuritwo a itura rĩrĩ rĩa Mount Kenya tukwenda gukuhe gĩtĩo gĩa gukorwo ati ni tukunyitana na ni tugukorwo twi thutha waku uhoro-inĩ ũcio wa kunyitania andu na ni tukwendana tuthie wega muno makiria nie ndie na ciugo ingĩ ngwenda gukiria hau ngwenda kuhe kanya gaka my colleague senator wa Kiambu Mheshimiwa Karungo wa Lang'wa.